Arĩmi na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa mĩanga nĩ magomanĩte mũciĩ-inĩ wa Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kwarĩrĩria njĩra cia kwagĩrithia ũrĩmi ũyũ hamwe na ũthondeki wa indo itiganĩte iria ciumanaga kana ithondekagwo na mĩanga. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũrarĩma tani ĩmwe tu ya mĩanga. Rĩrĩ thoko ya mĩanga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrabatara tani ithatũ. Mĩanga ĩrarĩmwo mũno itũra-inĩ kana itarũ-inĩ cia Nyanza rũgũrũ rwa gĩcũa-inĩ. Rĩrĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtiganĩirie ũrĩmi ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Arĩmi nĩ monetio kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩguo kũhũrana na ng'aragu, kuona mĩanga nĩ hotaga gũthondeka indo nyingĩ na nĩ hotaga gwĩtiria riũa inene. This conference and expo will create an opportunity to promote cassava as a critical value chain in increasing the much needed income, food and nutrition security in the country. Currently we are importing cassava from our neighboring countries, Uganda, Tanzania. Kiria hariri mwanga wikaine ta irio cia mundu muthini no turenda kugarura tuge mwanga niguo uratigia thaa ici koguo andu mamenya wina mbeca ni megufuata koguo ni tufuate mbeca andu aitu na tuone mwanga kweri wena thoko. Mwanga ni ta wonder crop tondu ni urona kuri andu marathia makaruta mutu hau na mutu ucio no uthondeke ngima, no uthondeke ucuru, no uthondeke indo nyingi muno na turona mwanga wena ona nutrition iguru gukira mbembe. Mwanga ucio no urahuthirwo guthondeka irio cia nguku, irio cia mburi kana animal feed. Arafu andu ni urona ni marathondeka makeki, migate, crepes, indo ciothe no ithondekwo hari mwanga koguo ni turona direction igĩuka wega muno na ni guteithia arĩmi aingĩ.